Mucemanio-inĩ wa mũingĩ wa kwĩitũrũra gĩcagi-inĩ kĩa Mũnyo nĩho mũingĩ wa Odia gatwenyaga maugĩte ciigana nĩ ciigana thutha wa kũinio gĩcande nĩ thirikari kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi waki-inĩ wa barabara ciao. Mũingĩ kuma matũra ma Komo, Magana, Gĩthima na Salama maugĩte nĩ anogu nĩ gweterera ciĩranĩro itakinyanagĩra cia gwakĩrwo barabara ici iria ithũkangĩte na kũmatiga makĩnyua rũkũngũ, marima manene magĩtiga ngari ciothe iria igeraga gũkũ ũgwati-inĩ wa gũtuĩkanga. Mũndũ ũtokĩte Komo ndangĩelewa ũrĩa tũroiga, ona gũtirĩ handũ hathũku thĩinĩ wa Mũnyo yothe kana Gatwenyaga yothe ta gũthiĩ kuma Komo kuma Gĩthima ũthiĩ Komo. Niĩ ona ndĩrorire tũrĩkie na ihenya nĩgetha niĩ hote kũinũka ndĩna nduthi na niĩ no nĩguo ngũgera ĩrĩkũ tondũ nĩ njũĩ ĩyo ti bara tũhana ta andũ mageraga gĩthaka. Reke ndĩmwĩre ona mwenda kũruta itĩ icio cianyu cia na kũu ũguo ona mwenda kũruta niĩ tũtirĩ na thirikari. Ona thengia ya gũkorwo indo ciothe cia waki wa bara ta Kagoto na Maram ciumaga gũkũ, aikaria marauga thirikari ĩkoretwo ĩtekũmategera gũtũ, ũndũ ũrĩa ũtunyũkithĩtie matũra ma Oriri na kũingata igithia. Na ona twagĩthoma katiba ndũkwenda kwaria tondũ mũtumia ũgetanĩrwo Gatwenyaga mũimwo nĩguo mũikare mũĩ haha tondũ tũrĩ barabara tũkwĩ mbere ona maithana tũre Ndoroha mahe hĩndĩ twĩrĩgĩte hĩndĩ twatongoretie maandamano na MCA witũ nĩ aramenya na tũgĩtongoria maandamano gũthũkĩte ũguo nĩguo twaiguirwo bara ĩgĩũka ĩgĩkĩrwo kĩ Kogoto atiguo rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ tũretindaga hingo ciothe tũkiumĩra. Kũringana na Macharia wa Mwangi, o matirenda kũmenya waki wa bara ici nĩ wa ũtaciakwo nĩguo kũmaninĩra mĩnyamaro ya mĩaka na mĩaka na kũhingũra matũra ma gũkũ nĩguo kũgacĩrithia wonjoria. Mahiga maitũ nĩ gũthira marathira, mahiga mathira tũkona kĩrĩa kwĩnyitĩrĩra ĩkorwo mahiga mekuo no tũrũgame matũigue rĩ tũtikĩrwo tũrũgame gatiguo njiguire gwatuĩka ihiga rĩeherio rĩtikũraga rĩngĩ niĩ na nĩguo rĩbono rũu ĩkorwo ũguo nĩyo rangũnjia maraigua tondũ tũgũkĩingĩra. Marĩtio Oriri mũmbunge wa Thika Alice ng'ang'anĩrĩire waki wa barabara ya kuma Gatwenyaga gũthiĩ Komo nĩ ũgũcokereria thutha wa mwene kandarathi gũthukĩrwo ciringi mirioni 100 nĩ thirikari. Rĩrĩ thirikari ya Kiambu ĩhoete mũingĩ ũyũ gũkirĩrĩria amu ĩrĩ na mũbango wa gũthondeka barabara ici hamwe na ingĩ Kiambu. Already bara yothe ici contractor nĩ mũhe mirioni 100 ya gũtũma bara ĩyo ĩthiĩ na mbere. Kwa hivyo ningewaomba watulie kidogo, watupe nafasi, lakini tumeanza kujiandaa na kule kunawezekana kama huko Komu, huko ndio tutaanza, huko Kimbo Matagini, huko yote sisi huko ndio tutaanza kupatia first aid. Kuma itũra-inĩ rĩa Mũnyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.